kunyitwo geni mwiroreri wa Kikuyu Vibes na haha twina King of Kigosho Garoia. Yes, na Junior. Yes. Akirelio. Watu kile hena mwiritu wikuria TikTok utira kiuria tiriri. Ati andu Gikuyu andu a nyumba maritu maya mutindaga mukiheru ati Garoia kiriru akita Garoia Junior. Ndugiotire kwiheritwo ringi. Hena mundu ngi atagaitagwo wakina. We always associate ourselves with our businesses. Ti wakina. Ugituria marito ma maitu riri mokaga na riri. Riu ria guciarwo ri. Ari maria kigitagwo maguciarwo. Yes. No marito ma mangi mokaga ri. Mokaga no ria we mwene uria wikaranagia na andu. Yes. Atoguikarania na andu kiria wikaga. Yes. Wanyita. Taugithi mundu itagwo Muigai wa Njoroge. Yes. Etagwo Kigutha. Kigutha ni rwimbo. Ntundu wa rwimbo rwake etagwo ki? Yes. Kigutha. Ugithie kairitu kage getagwo Lucy Ng'ang'ari. Iku ici karetwo mbeu ya Ngai. Ni uria aruthia. Ni undu wa rwimbo uria aruthia ni. Hena anga niwe. Anga niwe. No anyita. Mundu ugwitwo Ben Githai. Yes. Na ucio nake no anyingiru tiramenya. No mwite mabataro. No mwite wa Daisy. Raisi nake rakuhetwo kinya mulima. Riu thiko ici njigwa retwo mulima. Kinya rugero msaliti yako yetwo msaliti. Ile msaliti kaitao yali tikeke atwe. Kama mulime tule no le msaliti tigashike. Omenya ria alitago mpendo ule msaliti na nile uru mweno wake niliraria no mwena wa thuri kaiwa ndigithire thigiki na riu ndu tukwambia uyu gwita muikoroki no ri twatu yetha tondu ri iwe wibange andu ni meko understand uria guthiaga. Yes, so ngora ukwira atiri andu metagwo maritwa kuringana na contact ya kiria wikaga na uria uhana ndu makaje the King of Kigosho ni tondu ni mwambiriria wa Kigosho nyingi muno maredio-ini actually ndambiriirie coro kwari utuku kindu thaa kenda niguo ndainaga na Gatarama tugiuka tukiina kundu gwitagwo Njata tugiuka tukiina kundu gwitagwo Kameme ngambire Kameme ndiari na Kigosho ni ithu twambiriirie tuikara tugithondeka idea na mundu gwitwo Kamau Kamresh mundu gwitwo Gatonye mwe murata wakwa tugibanga nake tukiambia Kigosho gicika muno gikiria muno tukihura inoro tukihura kundu gwitagwo Gukena tukihura muoroto gutigo tutahurite Igosho na riu Kigosho ni tuona riu andu ni na ole baba andu aingi hakinya ni Kigosho you have met and so young people na tugucokerie ngatho na ugikorwo riu nuramenya wana mentor ni mundu etagwo Garoia no wega rimwe gakimuonaga cia cai no reke ngwire uli mentor na akorwo no wega magagutwaraga handu nikira njui ni ati hakurera uhoro wa Igosho ri ni nderete muno ona tariu ndirathie gukigua ati ingitonya kindu gitagwo politics ni ndirathie ngaigua ati thiini wakwa ni background ya ciana nderete hakinya ni uhoro wa Igosho lo hakinya rugu no umeherere na umathege mweno ucio na indi ciothe ungigatherema wita ithe wa kindu endaga ciana ciaku nacio cikure ni thoni muno wi mutumia ukinyetie ciana cia rika ritu ugicoka ukorwo we ati nyuragia ciana nake mwariguo nake no aragia ni thoni muno mukiongithia ciana mwariguo arongithia au nayo arongithia au murorania no arongithia mbere ungiona mwariguo ni akinya hinde ria kuongithia nawe ri eherera wanyita na riu ri wagweta uhoro wa politics ri andu kuri andu fununu oguo marugo nenda ukirugama kuria Thubukia iyo ni uhoro wa ma ndiaba giti kia mumbunge kuria Thubukia na riu ground ira rugatia ground ni Ngai witagiriria maguta thini wayo igakweta ni Ngai ukuhea favor na gwitikirika so to me Ngai ucio uhete favor thini wa ground ya Thubukia Ngai ucio uhete gwitikirika thini wa itora ria Thubukia no kumucokeria ngatho tondu ndingiuga ati ni degree ndinacio nyingi ndingiuga ati ni githomo ndinakio kinene ati ni githomo nakiandikirwo ndingiuga ati ni mabesha maratuma andu acio Thubukia manyende ndikire na mbia ati nicio ciragituma ati nye ndukiagitie ni mbia ndiragiitire ndikiaga ngiri ndukiagitie giri tukikinywa gacai hao ni kionjuragia maneo ngiri kana matikane so maya riu reke ngwire ore oragia riu menya riu ground iri thiaga wathika campaign ore oragia kule ni cenjetie actually nowadays ground ya riu TB reda ni wira ground ya riu irabatara mutongoria no gituiria riu ni mamenyete ona kuhenio kuria manaheni mbere mendaga ateti thairu matirenda muteti tondu ni kuri tofauti ya muteti urio muthi na ni kuri tofauti ya mutongoria muteti na mutongoria nyandu tofauti wanyita na ni harari riu uteti na ni hari kindu kingi oko nduri muteti uramahakaga na mbia so andu aya matirarora mbia wa mbere marora mutongoria number 2 ni kiu kimekira
wanyita wa gatatu Ngai agakwe favor na agakwendithĩria kũrĩ andũ acio so kũrĩa thubukia Ngai nĩahete favor na kũnyendithĩrĩria kũrĩ andũ acio athubukia atĩ mwana ũyũ nĩ wao mwana ũyũ nĩ witũ na gaka nĩ tũrakenda tondũ nĩ gaitũ na no akĩigua andũ athubukia mwĩna mũtongoria njamba na etagwo Ngaruya Junior na nĩtuonete agĩka maũndũ maingĩ mũno na atarĩ thĩinĩ wa thirikari kĩũria nĩ rĩrĩ angĩingĩra thirikari-inĩ rĩ nĩmũrona tangĩmũcenjeria maũndũ na koguo gĩthurano gĩkĩ gĩkĩ gĩũkĩte ithuĩ timu ya Kikuyu Vibes by the way nĩtũkagwo ground nĩ reke ngwĩre nĩ kaba tũragia ma okorwo rĩngĩ mũtiũĩ njamba ĩno no njamba ĩno nĩ njamba ya nduti wĩra thĩinĩ wa Kikuyu Vibes tũkaingĩra ground no nginya tũgagũkampeinĩra na inyuĩ mwĩ hau mwĩharagĩrĩrie tondũ mũtongoria haha na nĩ mũtongoria njamba na nĩ mũndũ ũngĩcenjia o maũndũ maigana ũna by the way andũ arĩa matoĩ rĩ nĩ ũcenjetie industry mũno ya when it comes to entertainment arĩa matoĩ tondũ aingĩ matukorwo marĩ wĩini-inĩ no aini no mauge Ngaruya Junior ndagĩtĩo gũcenjia industry o handũ na koguo nĩ hĩndĩ andũ a Nyandarua kũrĩa Subukia mũkorwo mũgĩcagũra mũndũ gwĩtwo Ngaruya Junior hĩndĩ ĩyo yakinya ũrava gĩtĩ gĩake kĩa mũmbunge MP kũrĩa Subukia Subukia thĩinĩ wa Nakuru County Nakuru yes so na ti county rĩu nĩ city it's a city by the way nĩatuĩkire city by the way is it now the fourth we ndũhorere we ĩrarĩ the fourth gwĩciria tondũ the best now nĩ tondũ rĩu rĩ kwarĩ Nairobi Mombasa Gĩthumo rĩu Naikuru rĩkĩrĩ city-inĩ nice kũrĩa thubukia rĩ thĩinĩ wa city thĩinĩ wa city tau moja ya Nairobi bas ndakigwo mũndũ no nginya moke ũrĩa magĩrĩire ũguo nĩ gũkũhana bata nĩ gũteithia andũ na kũrera ciana tondũ wakũra rĩ no wende ũkonanagia kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo ndarĩrĩire even ona arata aku a contact andũ arĩa tũteithĩtie nyingĩ mũno nyitĩrĩra tigane twamateithia tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata andũ kanateithanie arabu wĩganage reke wateithania ũkaganagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ mau wĩkĩte tondũ gũteithania kũu rĩu rĩ tũkiuma icio nĩ twakĩigua thutha wa maũndũ mau mothe nĩ ũkũrũgama gĩtĩ wĩna mĩaka gĩbaũ na director wakwa ũmwe harĩa rĩ ena mĩaka ĩyo gĩbaũ gũciarwo rĩu rĩrĩa twakorwo tũkĩrora na ngũmwĩraga mũndũ ũyũ tũkĩrore nĩ celebrate 20 years in music rĩu jene ya music rĩ twambĩrĩrie mĩaka gĩbaũ mĩaka gĩbaũ ti mĩnini actually ti gĩbaũ nĩ mĩingĩ tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũina kuma ndĩ cukuru ndĩ primary nĩguo ndambĩrĩirie kũinithia kĩgoco na ndĩ kahĩĩ kana kĩhĩĩ nĩguo ndarutire rwĩmbo rwa mbere rwetagwo Jehova Ngai mũnene ngĩteithĩrĩrio nĩ andũ metagwo mũndũ gwĩtwo Mother Son nĩo manyonagia ciugo itwaragwo cibangagwo babarĩ mũini stream onake no akĩnyonagĩrĩria ũrĩa gũthiaga nĩguo ndambĩrĩirie ũhoro ũcio wa wĩini so nĩ njũkĩte wĩini wĩna mbara wĩini kũhũrwo wĩini kwendeka wĩini ũramenũrwo mũkanũrwo rĩmwe ũkaigua wĩ mwanũre mũno tani nĩ hũragwo ũguo tũ ũngĩona mũndũ arahũrwo rĩ nĩ kuonania nĩ kĩndũ kĩega niĩ nĩramenyire kwanũragwo ũguo tũ gũtirĩ kĩndũ wa gũthĩrwo no nĩ wahũrwo rĩngĩ nĩ bũrũri mũgima wahũrwo rĩngĩ nĩ macambĩki ningĩ makĩra omo makauga ningĩ ona kabakaba gaka gaitũ ona twakahũra rĩ kaba gaka gaitũ kũrĩ andũ angĩ Ngai akũhea favor kũrĩ angĩ makuga ona mũndũ ũcio akĩhũrwo still mũndũ ũcio nĩ ndĩmwendete angĩ mũndũ ũcio ainaga nyĩmbo ciene mũndũ ũcio anga ndũĩ ti nyĩmbo ciakwa nyingĩ mũno cia gũtunga nyingĩ mũno no nĩ harĩ favor Ngai yaheire atĩ ingĩigĩrĩra rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ nĩ rũrĩa mũno niĩ ndiramenya ũguo tondũ ndĩ na andũ aingĩ mũno ndeithĩtie ũhoro wa nyĩmbo ciao Ngai na nyĩmbo ciao ona ũguo kĩgoco nyĩmbo nyingĩ mũtaciũĩ ngacikũithia nĩ ũciũĩ no ndarũina warũina andũ magakorwo na kĩreo rũkagĩa na favor ya ruo rũkagĩa na kwendeka kwa so to me mĩaka ĩyo 20 koretwo rĩrĩ ihinda rĩakwa rĩa kĩgoco nĩkĩo mweri 10 mweri ũngĩ wa November ndirakũngũĩra mĩaka 20 harĩa Kĩmorori Stadium kũrĩa Murang'a kũrĩa Keno nĩkuo ndirakũngũĩra kũrĩa andũ aingĩ rĩngĩ ndakĩigua makĩũria nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ Murang'a ona kĩũria kĩu nĩ wega tondũ nĩ ingĩakũrio naniĩ ngũrie nĩ ũngĩekĩra Nairobi nĩ ũngĩekĩra Subukia no ũkorwo rĩngĩ ũkĩoya kanya gaka ũtwĩre atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũtware igongona Keno kĩrĩa gĩatũma ndware Keno rĩ nĩ tondũ mũini gũtirĩ handũ ũtangĩkĩra igongona tondũ niĩ nĩ ndĩ macambĩki
muno Murang'a ndina macambiki maingi muno kundu gwitagwo Eldoret ni ndi macambiki maingi muno Mombatha thiaga ukaihura wanyita kundu gwitagwo Limuru ni ndi macambiki maingi. You are a national figure. Yes, niguo mumitaga so national figure tondu musanii ni kio cha jamii. Riu nie mundu Ngaruya Jose Githae Samido nikiona gutira handu tungithie hage kuihura tondu andu acio ni macambiki makwa na no nginya hote kugayukania uteti wakwa wa kurugama thubukia na kindu gitagwo wini tondu iguru ria uteti uroka na iguru ria gukorwo ndina atongoria tukoragwo nao ayo mako maria aratakwa ambunge maseneta magavana ma CS ma PS othe ni arata akwa ni ndi kindu kingi kando gitagwo wini no ningigathithie level iriku ona ngigathi Ngai ahe gite kiu kia mubunge acoke Ngai ndathimiriria nyambati gite kiki kia iguru nikita kia governor anyamba digite kiki kia iguru tondu na president mundu no atuike nema no anyita wa Ngai ndu iyo tui hamwe wini niguo ngo na niyo daraca ya kiria giatumire tumenyane nawe nema wini niguo watumire andu amamene no anyita ni ndingirekia wini na ndingitikira wini wehere thini wakwa so to me ona tugethaga gite kia mubunge cia no nginya wini wakwa na macambiki makwa ma Eldoret bange ndaci imwe Eldoret bange kigoco kimwe Eldoret no nginya Mombatha ndigirire muthenya umwe ni ndabanga rwimbo rwega kundu gwitagwo Tononoka Ground no amenya kiaro kiria Raila arugamaga akaihuria ni ndurandiriragiria muthenya umwe na ni ngo ndi na thuti muthenya umwe ndekire kigoco kana wa PCA kuria kundu gwitagwo Mombatha PCA ciothe na ED na ndu icio othe magioka kwahanaga mogagaca twetereire Ngaruya tuine kigoco ikihatirire koguo Ngaruya rigicoka ni gikugitukire othe kiothe ki Mombatha no tubange kigoco kundu gugwitwo Tononoka Ground na ikorwo kintenete na mugithi tondu aini ithuĩ mugithi na kigoco tukorwo hamwe Jite Jose Jite Samido no nyitha Jite Ben nigetha ithuothe tuine twi hamwe nikio gitumi gia gwika kundu gwitagwo Tononoka kundu gugwitwo Kimorori kundu gugwitwo Keno kuria Murang'a tondu macambiki makwa still kuu no mari ona ndathi Kirinyaga ona Kirinyaga no njike tondu macambiki makwa meku na mwirori no akigwa. That is a very good answer ati uri muini don't limit yourself nwego gakorwo na meciria madanduku ati ukimenyaga ati to Murang'a urathikiririo ni urathikiririo mundu wi Githumo na koguo it's a very good initiative ati no wathi beyond aini ria mekaga na waumaumira wathi mwena wake na akigwa mweri icio mukeyumiria mweri 10 na nigetha tugathie tukorwo tugi support mundu witwo Ngaruya Junior miaka kibao ti minini thini wa wini ni thabari yo yothe ri ni muthenya uriku mwe wakiririo kigwa tongenda gutiga wini ni muthenya umwe ndetitwo kuina no ndetwo ndiari na ritwa inene na kwaga ritwa inene ri ngituma aini angu uthire kiugo gitwa nikio kiahuthagirwo makaheo maheo o haha gukerwo atiriri nigetha tumeri reke tuhoe no tukitwarikia mahoya ri ni hari muini wi haha witagwo Ngaruya tukumutiga akeina uinire u aya marauma no kuina gwakwa aya marauma ri na nikio ni njiraga ini aya huthire kiugo aya maroka tigai gukua ngoro tonyure ko matharo ni matharo maria ndaneko Ngai werwo ati thutha wa mahoya Ngaruya Junior ni akuinira andu riria kurarika nigetha ati awe na nie no nguyumia na ngaina na ndainaga muno bara itikana reke tige kiria Ngai agwiteire hakinya ni bara tawire ya maina kana matikai bara yani nene muno nema ningi atumire njugo wini udikwenda na kirio rahurirwo ri ni kindu we mune utoi na ndigitira gicokia ngira ya gucokia nema no nyita kiru hihi no waguthanga kinyana yario maheni no nyita na Kenya ciothe ri ukona Facebook othe andu othe makurumire no wahurirwo na ni na njuga ni ngoro njega tondu ni wanurirwo koro ti bururi ni thi ngima no wanurirwo biu ni thi ngima kora ndu maragwita ngoma muguruki ndui ukauma hau igoke ngi nyingi karumu hau niho mundu iguaga ai nie asa no ndi murata wakwa itagwo Ciro wa GP na mundu gwitagwo muci wa Kinyari andu cio ria kiacikire biu mahorithu makinjira Ngaruya ndugakue ngoro wiyumie tu wiyumie wa muci wa Kinyari kinja ndaguthaitha ndukae kwaria
reke ndeto icio ciothe ciarĩrĩrio ithuĩ na kũrĩa ndũĩ tiguo ndũkauge tiguo harĩa ũkugĩra tiguo we defend umenye nĩ ho haro ya nĩ wahingũra ha hĩndĩ ya kũrũria TV rĩ mahanganĩtie nani matirakũhũmũkia gũtirĩ mũndũ ũrahũmũkia kangĩ ndaigua karetwo mũmbiti kangĩ karetwo ngatwĩ ũngĩ aretwo ngatwĩ aya mahanganĩtie mũcenene kũrĩ nĩ ũtukũ mũgima Karoya nyũgũcokerie kĩnyanya Karoya Kajimiri auga no mũtunye microphone nyũgũcokia mũndũ wanahũrwo Karoya mwarĩure niĩ ndi handũ nĩ mũtunye microphone nĩ mwene igongona ranjĩrĩte atĩrĩ na ciakinya thaa 11 ũkoya microphone ũnjitĩrie atongoria mbia mbeca na noguo wagĩkire na niĩ noguo ndagĩkire o hau rĩ mũndũ gwitũ kũrũrio mũmbunge rĩ oka rĩ ngĩmwĩra he kana kagĩte gũthoma kana ndũĩ karĩhĩre standard gakarĩ 1 akarĩhire nginya form 4 mwecimu ũcio no andũ mationire ũguo mationire wega wa ao nyina ũcio kiuganga ndarĩ na gĩa kũrĩa agĩetherwo mbia hau akĩona gĩa kũrĩa no andũ matikuona ũcio andũ mationire hau wagĩthi kwĩ defend nĩkĩ na nĩ wĩkire ũndũ mwega Ngai angĩkũra ũrĩa ndũkinya na tutigane na ici na no wega tũmwĩrage no wega rĩmwe mũkaroraga kawega ka mũndũ mũtakũrora kaũndũ kũru tondũ wa mũthuri ũyũ nĩ ũrumagio aca no warumio niĩ nĩkĩo ngenaga ngena mũno tondũ hau ndĩrarumĩrio nĩho ngoro yakwa ĩgĩa na hinya na nĩho twaga kinya makinya merĩ mbere na ngahota gũthiĩ rĩrĩa ũrahũrwo menyaga wĩna kĩndũ rĩrĩa ũgakorwo ndũhũragwo ũmenye hatirĩ ũndũ wĩka kĩndũ ũreka ũngĩkona ndũrarĩrĩrio tau nathukia gwitũ rĩrĩa ndĩrakena ũkona nĩ ũrarĩrĩrio ona mũndũ nyarauga mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wahana mũno mũndũ ũcio no ũkorwo nginya ciathire ciikũrũkire mũndũ ũcio ahana mũndũ ũcio matũraga na Ruto mũndũ ũcio thirikari-inĩ mũndũ ũcio Kenya umire thirikari mũndũ ũcio ngahũraga Gachagua mũndũ ũcio ndahũraga Gachagua mũndũ ũcio nĩ wa Kindiki mũndũ ũcio ngano wa Waititũ mũndũ ũcio ngano wa Gakuyu wĩkenaga wĩgatere tũrĩrĩ ũreka atĩa ũrarĩrĩrio na nĩ kega mũno ũngĩkorwo ndũrĩ ũndũ wĩkaga ndũngĩarĩrĩrio nĩ mũndũ angĩkorwo ndirĩ na contact thĩinĩ wakwa ndũngĩnjĩta thĩinĩ wa TV no ndĩ haha nĩ tondũ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ kĩndũ na reke ngwire nĩ wega mũno gĩthomo no nĩ wega mũno wĩna bĩba ya Ngai wĩna bĩba ya Ngai na wĩna maguta ma Ngai gũtirĩ handũ ũtangĩtobora no na mbaro ĩngĩũka Ngai no etĩgagĩria gwĩkĩa mũico kĩgongona nĩ kĩrũagĩrĩra kĩgongona nĩ gĩtetagĩra na kĩgongona nĩ kĩyaragĩrĩria ũnyite ciugo icio kĩgongona nĩ kĩrũagĩrĩra kĩgongona nĩ gĩtetagĩra na kĩgongona nĩ kĩrũagĩrĩra no akigwa mwĩroreri wa Kikuyu Vibes maũndũ matatũ no kĩndũ kĩrĩa kĩangenia makĩria nĩ atĩ ona korwo wĩna gĩthomo favor ya Ngai thoma gĩthomo ti thĩna nĩ wega gũgĩthoma no igũrũ rĩa gĩthomo kĩu ũkorwo na favor ya Ngai wĩra-inĩ waku favor ya Ngai hoyaga Ngai gwĩtĩkĩrĩka nĩkĩo wonaga ndoya microphone Ngai agaitĩrĩria favor na maguta make ũgakora andũ othe mokĩrĩte ũkariganwo atĩ ndĩramwĩtĩte ngwira no mũndũ ũcio na ndĩraugĩte rwĩmbo rũti rwake ndaugĩte rwĩmbo ti rake no woya maiki ũguo no rwĩmbo rũrũ rũgabaũrwo akĩmera rwekĩrwo ũgakorwo ũrĩrĩ rwanjĩrĩria kũrũga rwĩmbo rũrĩkũ ona nĩwaririkanĩire nĩ wamũrumaga na nĩũramũrumaga ĩtagwo favor wĩna favor gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona na wĩna favor ya Ngai andũ moragia kagera kũ nĩ tondũ wa favor ya Ngai witũ ndenda ũrore kamera ĩno warĩrie mũini makĩria aya upcoming tũmeta upcoming tondũ o mũndũ tugaga tũtiendaga kũmeta upcoming no nĩmendaga gũgakinya harĩa rĩngĩ ũrĩa ũkinyĩte mere kiugo tũkĩrĩkĩrĩria kĩrĩa ingĩmwĩra wĩyũmie na reke ngwĩre niĩ wĩini wakwa rĩ ndamenyekanire na macakaya ndarora nona ngathĩti ya Nation na haha thutha rĩ arĩa obituaries na haha thutha rĩ he handũ hakorwo handĩkĩtwo hakorwo hena iratathi igĩma rĩa andũ akuũ nĩũrĩonaga nĩ rĩu rĩtagwo obituaries nĩho makorwo mandĩkĩtwo inyuĩ nĩ kũrũga mũrũgaga handũ hau nĩho wĩra waumire niĩ ndagũraga ngathĩti ngarũgama matai maya mangĩ mothe ngatigwo na iratathi rĩu nĩrĩo ndĩna bata narĩo ngarora andũ arĩa makuĩte ngarora mũndũ ũcio kũringana na mbica ũrĩa ahũrĩtwo rĩ mathiko maya nĩ mahana kũhana itonga mahana kũhana itonga gũtirĩ handũ favor ĩtangiuma kĩangwĩre
mathiko mana mahana itonga yes kwaja ndona nĩ mabithi bas kia ngirudi gacoka kuona harĩ gũkona ĩno nĩ idi ugashow up ngathoma harĩ igũrũ ngona nĩ gĩtang'a gĩa kũna ũkahana ũũ ukamenya haha hena ciana cia US tahiti kengwĩre niĩ ngaroka kuo tene mũno ndĩthambĩte wega na gathuti gĩkĩhũrĩte kabathi ngaroka no mũbuto ũmwe ndagĩcokia thabarĩ ithatũ na gacati gakwa kagĩ make sure mũkũnjo nĩ mwega ndathiĩ harĩa gatonya first day mwĩrĩ ũtanakinya rĩ gatonya harĩa atungatĩri ngamera mũrĩega ũhoro wanyu gũtirĩ na ũru mũrĩ o kwĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior na ndĩ mũini na mũtumia ũyũ hurũkĩte haha rĩ mũrata wakwa no ngĩũria rĩtwa rĩu ũkorwo rĩũriganĩirwo ndĩragĩthomete ngathĩti-inĩ no ndũkandĩtĩrithie mũno mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Fitness Wanjirũ kana mũndũ ũgwĩtwo John Wainaina ararĩ mũrata wakwa na mũthuri ũyũ nĩarendete nyĩmbo ciakwa mũno mũno na he rwĩmbo arendete na no kũhoeta mũtungatĩri ndagũthaitha mũtungatĩri wĩtĩkĩre tu wĩtĩkĩre tu tondũ mũndũ nĩarendete nĩararwendete makĩria wĩtĩkĩre ndagũthaitha ũkenyihia andũ acio makona kenyihia mũndũ acio akona nĩ ma kĩrĩa kĩngĩkũhe ũhoro mũtungatĩri akanjĩra noguo ndingĩenda wage kũina koguo harĩ gũitha nĩ hinda ya sadaka either nĩkĩ no ndĩrĩheo nyita mic ndarũgama guo ũguo mũkui harĩ mũrata ndũkauge ng'ania twerota ũkũhĩngĩcania ona kũhĩngĩcithania kũrĩa warĩira mũkui nĩ mũrata wakwa ũguo mũkui nĩ mũrata waku ndwakĩina waina ũgekĩra mĩnyonyo andũ magakena makariganĩrwo nĩ kĩeha kĩu no wani na kĩeha mũtungatĩri no wakwĩra ũcokere ndũrĩa nginya andũ makena warĩkia rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũtwendagia CD ukauma rĩu harĩa nja harĩa ukauma nacio harĩa igana ndĩmara ngiri ciakwa ithatũ kana ngiri inya kana ngiri ciakwa ithano nonyita na andũ acio nĩ mamenya ndekire ũguo more than 3 years igĩgoka kũmenya nĩ mũtumia wĩtagwo Anastasia Karanja twambĩrĩrie gũthiĩ nake Makesha nĩke ngwire 3 years o gĩkaga ũguo hau nĩho mũthingi wakwa wa wĩini wambĩrĩirie kũmenyekana na ngĩnina guoya na ngĩgĩa na courage ya gũtonya kũrĩ andũ na kwaria na andũ na kũmenyana na andũ ona ũyũ rĩ tiga gũthiaga handũ hamwe ũkamenwo tiga gũthiĩ handũ hamwe ũkaumwo rwĩmbo tiga gũthiĩ handũ hamwe ũkanyararwo ũgakua ngoro ng'eng'ana nginya ũtobore na wetĩkĩra kũng'eng'ana na wetĩkĩra kwĩyũmia na wetĩkĩra kwĩĩtĩkia na wĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo hana atĩ mũigai wa njoro gĩoka wetĩkĩra mũigai igũrũ nĩma heze yoka ĩtĩkĩra heze yoka igũrũ ĩtĩkĩra rũka rwĩmbo rwa mbeũ ya Ngai ĩtĩkĩra mũndũ anga nĩwe anga tiwe oka wone kamacuĩrĩ ũguo wone nyarĩa wone wendo narĩa ĩtĩkĩra nĩ gũkorwo ũrakũra na hau ũrakũrĩra rĩ menya mũthenya ũmwe no ũgakinyanĩra so to me we jipe nguvu we sukuma hiyo gurudumu mpaka dakika ya mwisho na ukweli wetĩkĩra ũguo no ũkahotana na no ũkaumĩra handũ ũgĩtagwo rĩtwa ta Ngaruiya ngĩtĩrwo 100,000 Josia gĩtĩrwo 100,000 nayo getĩrwo 100,000 nĩma na no akĩigua mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata ũngĩkorwo wĩ mũini na akĩigua thabarĩ ya mĩaka 3 akoretwo agĩtũma nĩgetha kinya rĩtwa rĩake rĩkakĩmenyekana no akĩigua nĩ mũthenya ũmwe wa kerĩ wa gatatũ matukũ magathiĩ mĩeri ĩgathiĩ mĩaka we wĩ ũũ nĩgetha ũgĩtuĩke wa gũkua ngoro atĩ to no ĩmwe platform mũthenya ũmwe koguo kĩndũ gĩa bata nĩ tũthiĩ na mbere na gwĩtũma na etagwo Ngaruiya Junior at the King of Kigosho na akĩigua mweri 10 ĩtũmania Kĩmorori Stadium mwena ũrĩa wake no tũthiĩ tũga celebrate miaka more than 20 years miaka no harĩa twenda kumiga no nginya wĩige ũguo nĩ tondũ andĩki a horo andũ ta kũrũria nĩ kũrũria nĩ kamũndũ kangĩ weka ũru ti kega ti kamũndũ atĩ ũngĩkĩenda ũguo rĩu nĩ maroraga ona hota kuona mambĩrĩria gũthiĩ gwetha gũthiĩ gwetha waciarĩirwo ha mambe mokeru mĩaka ya gĩthomo kũrũria nĩ merutaga wĩra mwega mũno nĩ njamba Karuria nĩ njamba ĩrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire biũ Kũrũria TV ti kũrũria mũmbunge nĩ Kũrũria TV Kũrũria TV nĩ ĩrutaga wĩra mwega we Kũrũria TV aca na ngĩonaga naiguo mũrĩ ndũgũ na Kũrũria
ndungimena mwana nĩ mwana na ithe ndungimena mwana wendo ũcio nĩ mwega ndungĩhũra mwana na mwana nĩgũkũra arakũra no nginya ona ũkĩmũhũraga ũkamuonia wendo no nginya mwana ũcio ũgakahũra ũgĩkonagia atĩrĩrĩ mwana nĩ haha maya nĩ maĩ na no ũhĩe tũcokerie mũndũ ũgĩtwo Jojo wa Kamau wa Kuroria TV mũno ndikena mĩaki ona tũirũ tũnyũrana tũrathiĩ okorwo rĩngĩ nĩtũramũtindĩrĩra haiya tinderu ũkamwĩra rĩu hau nĩho ndĩmwĩragĩra andũ matiwe marenda nĩ nderu tenja mone magĩthiĩ akĩbeti ndũĩ ndarĩ akĩbeti Kuroria ndarĩ koguo nĩ nderu nyonaga cicanũraga hakuhĩ anga maita mega narĩ mũthenya Kuroria na mũceneneko ena kĩbeti Kuroria harĩa arĩ nĩ nderu ĩyo nĩ mĩario ya Kuroria Junior rĩu Kuroria rĩu nyingĩ no hakinya nĩ ngari Kuroria na ngari haiya Kuroria TV kambuni nene nĩ kambuni nene nĩ kambuni ĩrendwo rĩu hau arenderwo rĩ ũgakĩmwĩtigĩra tondũ igia rĩake rĩa ituĩka rĩake rĩa kĩbeti gũka nĩ ndagĩka kũgĩa mbia nĩ ndagĩka mwanake ũcio nĩ mwega rĩu nĩkĩo itendaga ahũthĩrwo haha wanyita na harĩa mbere rĩ ndakanekore nĩateire mahinda maya make ũguo wanyita ndĩmwĩrage nĩwona tũmũndũ tũtũ mũtumia ũrĩa mwega rĩ ti ũũ tondũ ũrĩa baba witũ nĩtũkaũthikĩrĩria no nginya we mario ndĩiragwo nĩndĩhĩtĩire Kuroria ndingĩra kore tondũ nĩgathiĩte wega mũno biũ kwanja kega mũno so tũgaicokia ngatho na mũthenya ũcio wa mweri 10 tũgagĩcemania na timu ya Kikuyu Vibes na timu ya Kuroria TV tũgakorwo kũu nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmemekeria igongona no nginya oke gatingĩaga kararagia goro karauga nĩ vario ndĩrakũra igũrũ igũrũ Kuroria TV igũrũ tũgagĩcemania mũthenya ũcio agetwo Kuroria Junior thiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa channel yake ya Kikuyu ya Kuroria Junior YouTube kũndũ guothe na mũthenya ũcio tũtigĩcemanie. Thank you mũno.